niki gituma mwiri twagie ihu tondu hau niho twenda society imenye niki kiu tondu na Njeri ukiuga niki kiu gitumaga hena maundu maigana ona kindu kia mbere kiria kiratuma ni transactional sex dio na kiko transactional sex ni riri mwiritu arona nie kiria ndina kio nikio kingihe kiria ndirenda airetu angi ugakora needs ciao personal needs to personal needs ti nyingi ni tuindo tunini twa ngiri na magana meri no tondu ndangiona kiu ri nyina ndangimuhe nginya ga sanitary towel ri akwiyendie nigetha one kiria arenda niko humbika thina na thina ungi atakumenya iyo ni the leading kindu gia kere kwina a lot of ignorance ndenda kumenya ire tu ayari mumite ku no riu nginya ngebe nginya kuthoma ku ngaragu nene airetu mareheana ni undu wa idadi na soda kuria mareheana ni ithaka-ini ici turatengera guthiki kiroro-ini so kairetu gaka ri last year karare 14 gethukuru ngihuriro ngiro ihinda ni riakinya ria kugia mwana ndaiguire ndi cucu riu ngikena njiteire mwana ucio wega muno mathaa mangi mere ngihuriro ngiro mwana ucio maimuku kai ndari tauni ndagurire indo iria ndendani ndagicia bata kagira stillbirth iyo kogwa side effect ya ukoro riri uragia mwana wi munini part of it kogwa ni kugia stillbirth tori andona riu twaranire we gutwika pastor umuthi we nawe ni ugutwika we ni ukunyitirira mwiritu uyu twagayanirio guo twathi twakoria karimo na andu aria turihire mathike Njeri menjire tagabuti kamwe no ku hathikitwo andu aingi riu mutingie jama tukirana tukugathika haha tukuhopu ndigatigoka kurutwo ni ngui kana ki na tukigathika hau we officially registered ni gutera ni weno teenage moms empowerment organization we officially registered ni turacokeria ngai ngatho ni undu wa it's a big step it's a very big step Geithika muno mwiroreri wa Kirathi gia Carol Kinyugo Mwaura bado no ngukwira happy new year onako mwaka no uthiathiete karibu sana thiini wa Kirathi gia Carol Kinyugo Mwaura no muthini muthenya ungi mwega muno turacokeria ngai ngatho ni undu wa gutuhe mweke uyu tukorwo tugika cwino na wewe hau ugithikiriria neno ndi tafarira ya This Is Me tafarira iria tukoragwo tugithikiriria story cia andu cia muturire wao makinya maria makinyukitie muturire-ini na nigetha tukamenya maumite hana merekeire ha na nigetha tukagia inspiration iria tungenda ku draw kuma kwi rugano rwa mundu o mundu nikio njugaga aikana kabuku na karamu hau nigetha ukandika hi kaundu karia urikitie guthoma kuma show iria ciothe tukoretwo tugikurehera na umuthi twina muiretu twarehete mwaka wa 2021 egwetwo Njeri wa Kabiru Njeri atwaire rugano rwa muturire wake na agitwira ati kuma haria atwikire teenage mother ngai ni amuheire purpose kana murigo wa gukorwo akinyita guoko airetu angi aria njira ni undu wa gitumi kimwe kana kiria kingi magwikora onao magite ciana mari nini na hindi yo no kuririkana story iria twahuthirite niyo Njeri akoretwo atumite na moko make na ni akoretwo agithondeka indo nyingi muno kwa kuhitukira matairi o ndumwe na indo tofauti kana indo itiganite nigetha agakorwo agithakaria kundu ta wedding grounds agathakaria kundu ta irafu na maundu macio mothe no aratwira riu purpose yake kuma riria twekire show mwaka wa 2021 riu ni passion nene muno ya gukorwo akinyita guoko airetu ya metagwo teenage mothers aria magite ciana mari anini kimiaka na aratwira kiu nikio kioneki kiria arenda gukua muturire-ini wake na ni ambitie already ena iretu makiria ma igana rimwe aria mamurorete iguru uguo mathome marere ciana na meke undu ungimateithia miturire-ini yao na nikio tukunyitanira nake thiini wa show ya umuthi nigetha atwire how far has she gone no horo uyu wa gukorwo akinyitirira teenage mothers no tutanaingira thiini wa ndereti nguririkania ati Kirathi gia Carol Kinyugo Mwaura turugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya Brico Homes na Brico Homes ni turagwetera migunda igwitwo Almasi Gardens Matu twi thiini wa
matu riu Brico Homes tagwitira migunda eno no kuhuthira tu ndagika 45 kuma town ya Thika angiko guthie utwarithitie ngari na migunda ĩyo 1.4 kilometers kuma the busy Thika Garissa highway na ungikona kwenda kuona migunda eno tukona na site visit muthenya wa Wednesday na Saturday koguo no ukorwo kiarandiria na ithuĩ kuhitukira 0721 077 077 migunda eno iri kundu kwina mai thitima kwe mashukuru na mathibitari matu ni mwe uhoro wako ni kundu gukurite muno ni kuri ari andu mathiete na makagura migunda na njira nene muno koguo ngenda uko kigithia na ithuĩ itikira kuhura na mbeo nigetha ukorwo gituika muigithia na kambuni ina uigĩrĩrĩki ya Brico Homes rekera utingira thiini wa dereti twarandirie na Njeri. Hi Njeri, how are you? Happy New Year. Happy New Year. You look so beautiful. Thank you. Ithe ndikwire kumara twari nawe na riu ri Kwina you're looking so good. Ngini akoretwo munene. Niguo and you're looking nice. Thank you. Kigeithia mwiroreri witu nigetha tuingire thiini wa tabarira ya umuthi. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Njeri wa Kabiru. Hari social media ciakwa Facebook, TikTok na YouTube norore wira wakwa hau na ni ndakunyita ugeni hari kirathi giki giko ni kiraingirana ni fio kiingirite fio ndakwira wi chonjo aga ni uthiete matura-ini maingi ihinda-ini riu ni thirurukite good na ni ugukorwo gitwira ndona t-shirt yaku the Teenage Moms Empowerment Organization nikio gikundi giaku wow ni tuguka hau tatwira kuma riria twari nawe mwaka wa 2021 twari haria mukawa wa Sports View Kasarani niho twaririe horo wa muturire waku na tukiaria uria wokire pole pole gasturu karia kare gwaku gitairi kiari ko nikio giatumirwo na haiya no thondeke kindu githaka haha na aria matondire story yo ningu share link yo haria muthia-ini nigetha ukorwo kimiona no kiambiriria oguo pole pole nirio wondia haiya na kwina teenage mothers angi ogishare rugano rwaku so tell us how has it been kumariria twari na gikaro kiu nawe 2021 yari after covid hindi onangi tukiaria ndageragia kwendi indo ciakwa andu moke magure no andu matiagurire indo muno no ni magurire story muno tondu inbox muthenya uyu ngiri ndambe ukorwo na iritu o mundu araingira wakora mutumia ni akorona ni ngereire hau no arengi mari airitu airitu anini aria mena nda ongianjuragia ngwira mami atia mundu ambagiriria atia na kwambiriria 2020 nginya 2021 ri niyo hinda riria nginya government yatwira ni kwagĩa iritu aingĩ aria magianda mari anini riu kumania na hau ri ngiambia kuona testimony ici na gukorwo na andu nginya maranyuma thutha social media out of that ni ndambirie ku posta story yakwa okahora rucine gwokira ngandika kaundu andu airitu makiambia gukorwo maraingi inbox ikiambia gukorwo na andu aingi tondu undu uyu ni uri thoni mundu ndauka comment hau auge ndi teenage mother kana thaici ndina ihu kana ndari teenage mother ona ingi ni makwiraga ona ndakwandikira ndugacie na mundu riu kumania na hau ringi ko ndirokira ku encourage riu wina andu ta 10 ugorokira ku encourage o muthenya ri ni ho kahora ndambirie kuigua haha hena undu na hena handu andu matanyitirirwo na nginya kĩambia kwĩũragia nĩ kũkũ ngĩmatũma tondũ niĩ ndionaga ũcio ndwari wĩra wakwa ndarĩ na wĩra wakwa ũyũ nĩ gwĩkora ndekorire ndacaragia nĩ ha ingĩmatũmaga warora nginya online rĩ ũrona either kwĩna thukuru cia teenage mother no gũtirĩ handũ gĩkundi andũ mangĩcamenya ta teenage mother kana airĩtu aingĩ nĩ arĩa matarathi thukuru mataracoka thukuru nĩkĩ mareka rĩu hau nĩho twambĩrĩirie na twambĩrĩirie hau 2021 ndauma show-inĩ yaku in fact a few weeks later government ikirekereria KCPE results ciarekereirio gatagati wa mwaka wikona kairitu kahitukite wega muno na mundu akinjira ku about story ya kairitu gaka kare na 368 marks na kare na mwana wa wiki inetetwo national school na ri na mwana wa wiki igiri na katiari na scholarship na kundu gwothe athi yako ya scholarship ni imagoni undu wake wa mwana ningethi social media ini ngiandika ngiona ndwana mare willing gukarihira ginya university andwana ati nginengera umwe tugitwara mwana kwa tata wa muiritu uyu makiuga ni magwikara na mwana tondu nake ari na kana kangi kanini na muiritu agithi thukuru na nginya umuthi ni ara she's doing well ni mwaka wake wa gatatu form 3 she's doing well gishoka social media ne ngihe andu tari encouragement no ko andu encouragement ri
ni mũrango ndahingũraga andũ aingĩ ningĩ magakwandĩkĩra niĩ rĩu niĩ ndenda gũthiĩ college kĩ ngĩambia gũkusanya ngĩona handũ Kiambu handũ ingĩcemanagia na airĩtu aya ngĩmera ũkai tucemanagia haha ngamũbundithia kĩrĩa ujuzi wakwa tondũ niĩ tete ndĩna ũhoti wa gũteithia andũ ona haha ũyũ rĩ no mũndũ oramũteithia me I was just an instrument wa kwandĩkĩra no ti ni ndiramũteithirie tukĩambia gũcemanagia airĩtu twendi twacemanagia rita rĩmwe harĩ wiki ngoya tũmatirio twakwa ni economy yarĩ hard kĩrĩa ndĩnakĩo ngerutĩra tugathiĩ ngamabundithia na through kũmabundithia ũguo rĩ mũrata ũmwe ningĩ agĩũka akĩona kĩrĩa ndĩreka akĩnjĩra no ndĩmabundithagie makeup gũthondeka makeup agĩũka for about 6 to 8 months akĩmabundithia makeup out of 20 7 make graduate out of 7 airĩtu erĩ nginya ũmũthĩ ũyũ they do professional makeup artist rĩu rĩrĩa airĩtu aya erĩ mambie gwĩka professional nĩguo ndambire kuona this is a thing and nirahe fulfillment gatũma ngome wega ngiuga nĩ nguoya ũyũ na thiĩ na mbere na ũcio kairĩtu kau gũthiĩ thukuru yarĩ inspiration nene harĩ niĩ igituma njambie kuigwa ni ndenda gukira rucini ndina gitumi gia gukira muturira wakwa wothe ri ndaturaga ni kung'ang'ana gukira guthi thukuru ni kung'ang'ana gwika no rira ndonire kairitu gaka ni gathi thukuru ri ndaiguire ndagia hinya niguo wa kwenda gwika maundu maya riu kumanyana hau social media igakoragwo ni ho o rucini no nginya nyandike kaundu 2021 2022 ri yuga ni ngwikira uniform kena uniform ngĩambia campaigns ngĩkĩra uniform na ngagĩa ihu na ngathiĩ street-inĩ tondũ ndonire atĩrĩrĩ andũ aingĩ matirenda kũhingũka mauge kĩrĩa magereire tondũ nĩ kĩndũ gĩa thoni mũno no niĩ tondũ niĩ na thoni tũtiaceranĩirwo handũ hamwe rĩ nĩ ndacitigĩte kũrĩa ciagire gũthiĩ rĩ na kũu niĩ ndirĩ thoni ngĩambia gũkĩraga ngahũra mbica icio ngeka campaign ngĩambia gũtangeta andũ aya kairĩtu karĩa gatagĩte ihu ndĩkere maũndũ marĩa ũrona thaa ici tarĩ maũndũ manene nĩ tũndũ tũnini mũno vumilia ũthiĩ njĩra njega ũrĩkie mathomo na mũirĩtu nake ũrĩa ũgĩte mwana ndagakue ngoro tondũ aingĩ magia mwana mũtũrĩre wake ũrũgamagĩra hau na ena ciana no tondũ mũtũrĩre wake ndũrathiĩ na mbere ona mwana wake okaga akaringwo nĩkĩ harĩa nyina arũgamĩrĩire ngĩambia kuona haha rĩ imagine tarũ government ĩmwe ĩratwĩrire atĩrĩrĩ in the last 5 years rĩ tũkoretwo na airĩtu milioni igĩrĩ magĩte gũkorwo magĩthiĩ na mbere na mathomo nĩ ũndũ wa ciana kana nĩ ũndũ wa ihu milioni igĩrĩ rĩ ũtarĩ o mũirĩtu na mwana icio ti milioni 4 ya andũ bũrũri witũ gũkorwo wĩ mĩaka ĩngĩ 10 kana gĩbaũ ĩroka ahoru magakũtangĩkĩrwo iyo yanyingĩra ũguo hakiri-inĩ ngĩra no nginya tũrũgame twarĩrĩrie na twarĩrie aciari mwana agĩa ihu rĩ mucokie thukuru ti mũico it is true rĩrĩa mwana uneka guoko rĩ ithe ndathiaga thibitarĩ agakoma thibitarĩ akohwo agacenjio plaster rĩngĩ na rĩngĩ ahona agacoka na agũcoka na scar ĩrĩa no nĩ agũcoka kĩ thukuru ona gũkũ kũu nĩkuo gwa kwandĩka nĩ akwambĩrĩria gũbundithio kwandĩka rĩngĩ amenye kwandĩka ni icio nĩcio itũmire ciru ciatũmire nyambie gwĩka ũguo 2022 ĩyo rĩ ngĩambia kũgĩaga inboxes ngathomaga story ngaigua gaka rĩ nĩ ka story nĩ kaũndũ kama kana ti kama ngĩrwo kwĩna airĩtu erĩ matha-inĩ maitetwo nja nĩ ithe na nyina nake nĩ kũhoyaga haha na harĩa airĩtu aya marĩ thĩna-inĩ na marĩ na ciana tondũ ndarĩ na ivre tondũ no kĩambĩrĩria indo ciothe mũndũ nĩ akorana na EBT rĩ ngĩoya ngari ngĩthiĩ werwo nĩ haha Karo ndagerire maũndũ maritũ mũno nderwo atĩ no haha harĩa ndacukĩire nĩ kũraya ndarĩ na mathaa merĩ na nuthu nduthi-inĩ igũrũ itanakinya mũciĩ ũcio na ndacukire ũtukũ tondũ niĩ ndecirege no haha matianjĩrĩte na kũu thĩinĩ ndacuka ndacukire thaa igĩrĩ na nuthu cio ũtukũ thaa ithatũ cierekeire na ũrĩa warĩ na thimũ ũrĩa ati ndakicha we oya thimũ handũ angĩanjĩrire koma harĩa ũrĩ
oya thimu njarie na mundu ucio wa thimu kioya thimu na mwathiete nao ndari ndivika oh my ndari ndivika no menye ni passion irandwara na kwenda gwika undu uyu kaire tugaka nikona uteithio ru ndiraigwa ndina miaki ya guteithiriria andu angi na aya ni eri na ndigwa mwe 13 uri ungi 15 ngigwa uyu ino ni kwenda guthie ndaikarire nduthie yo thaa ithatu ona ndwetigiraga gwatio no tamenya hindi yo ri mutumia wanjirite atiriri ndigekire mubuto tondu ndathi icagi ni njikire kindu kiraihu thikati ndaihu no ni ndekirire kamubuto kahana tari thikati ti kindu kironekana ni mubuto biu na kinjira njohe gitambaya ni undu wa hairstyle yakwa na kuu ni gicagi-ini biu ngikira ngufia riu nona ni ndamenyaga ndi sawa ngithi gwikara nduthi mundu ucio wa nduthi ni wanjurie wina furana ingi ungikira tondu haria turathi ni handu haraihu ngimwira ndi na furana ingi ndari na hoodie imwe akinjira he na haria turathi ri ni handu haraya ngimuria ni handu hahana atia akinjira tondu ni handu ndari handu thi 700 gicagi-ini kinjira atiriri ati ni handu tuguthi mathaa meri na nuthu na nduthi ngimaka gicoka ngiriu ikinjira niku haha ukuraririra ngimwira sawa tuikarire ndaikarira nduthi ri ore turathi ni arathi akiongagirira ndu thutha wakwa orakuo na arathi akiuragia ni urathi riu yakinya handu ngimwira ndagukua athuri thutha wakwa ngirega ngimwira kaba nguongerere mbia no ndugukua athuri kiu kindu kiari kindu kia mbere kindu gia kere twathia kundu kwina nduma ni mara na thutha wa mara tondu kuu wothe gwitagwo transmara athia akinjuria athiaga na kweri na nduma na agathi akinjuragia ciuria wathi kuhika we witagwo atia thaicio ngira ngikirogwo ngira haha ri ni gukorwo ndi mugi ngamba ngikorwo ndi murata wake friendly mwe ni njitagwo Njeri na ndi muhonoku Ngai ni ungitagira ngoro yakwa ndona ati nikio kingimwikira guoya na mere mundu ni mu Kalenjin tondu ni gatagate acio nuthu kwi handu twakinya ugatiga Kalenjin kwaingira riu kwa Mathai ari mu Kalenjin na tugithie ugikinya handu gukiura mbura ngimwira ni ukwenda one Ngai wakwa nginjira ngira Ngai rugamia mbura ati etio uraika maundu ndigenda ndakageria guthaka na kiria gia kushua kundu turathi muturire biu nduthi yake ndiri na utheri turathi na witikio Ngai akirugamia mbura Ngai akinjigua ni nyonaga ndanjiguire tha akirugamia mbura nini mundu akinje hena ni uhoyaga mani hoyaga kwanza mundu angihitiria hoyaga mundu ucio agathi handu tondu ni ndiona ithaa rimwe ni tuninire twina ithaa ringi rimwe turio hamwe ndio ni thaa cigana tukinyite thaa 4:30 cio tuku na hindi no turathika distance tungikona na kwi micii njira-ini gutire micii na tungikona andu ni kwanza kwe handu arugamire gwiteithia ngimenya ni ndathira ngimenya riu ni haha mani uguo na tamenya Ngai ni agitirire ngikinya tauni ira ndakinyite ni ona tukiaria hindi ciothe ndamonagia atiriri Kenya benginye kuria ndirakinya angikorwo ni urahacaria mutumia ni ngaoka muthenya ungi tondu riu twarirwo atiriri ungikakorwo handu negotiate na mundu ni niguo ndekire Karo ngikinya hare mutumia ucio anjeterire tukioya no kimukora wow thithano na nuthu tukioya nduthi na mutumia ucio ningi ari gatauni kangejeteire tugithi ningi ndagika ingi 30 tugithie tondu ni kurite ri ndangia tukuire no ri twathia tugicamanagia na mai ma njogu riu makarora kana ni fresh nigetha tumenye kana i hakuhi kana i haraihu enio ni twakinyire kwa shosho ucio ngithi kundu gutari cioro ndaikathia thiku ithatu itakuria gutire kioro no igwakire ugatengera bushi githaka-ini na ile tu riu ngithie ni ndenda kumenya ile tu ayari mumite ku no riu nginya nginya kuthoma ku ng'aragu nene aire tu mareheana ni undu wa idathi na soda kuria mareheana ni ithaka-ini ici turatengera guthiki kioro-ini ngioka na ile tu tugecaria handu ndathia guthiruruka tukimatwara kundu gwa sister akimoya na nginya umuthi ni marathi na mbere o wega na ciana ciao magicoka thukuru na magithi na mbere wega
o mwaka ucio ngiandikirwo riu ngiandika Marieri sisters eri haya o ndio no tha ni kiria njikaga no gucia kiria Facebook-ini ngugocia uria kurathi na ringi YouTube ngiakira to video haha na haria ngicamania ngiandikirwo story ya kaitu kamwe 14 years kanyite tokia hinya ni mama we ngiandikirwo guti mundu urakenda kana ki ngera kazi yake takarehe njiri na thukuru ikoragwo na gukunyire tutware mwiri tuku thukuru ngagiuka gigatwara ni ona ndiari na attachment nako tondu na ndiathire kwao ndagatwaraga ndakoyaga tu ngorwo no gugatwara nako gakinya thukuru ri from being bottom muri tosheke koro top ginegero result ginegero result ciake ni mwiri twagiaga 214 2OK athire agitop thukuru akoragwo na 300 and above wow nya thukuru ino kiambia ko tondu thukuru ino ndamutwarire ri ciana cia primary cithia the nearest school mu head teacher kiambia gukenda na ihuri yako na kina nginya kwatie da mwana no gakiambia kwenda mwana na kakahurira thimu ngathiga ka visit tukiambia ko bond tondu ni atiganite na mwana wako na mwaka umwe koguo ndiraigwa ni ta mwana wako how old is your daughter? My daughter na tell me 14. Wow. Ni muraihu na munene kungira. Ni muraihu na munene kungira. So kairetu gaka ri last year karari 14. Gethukuru ngihuriro ngiro ihinda ni riakinya ria kugia mwana. Ndaiguire ndi shosho riu ngikena. Njiteire mwana ucio wega muno. Mathaa mangi mere ngihuriro ngiro mwana ucio maimuku. Kai. Ndari tauni. Ndagurire indo iria ndendani ndagicia bata. Kagira stillbirth. Stillbirth. Iyo kogwa side effect ya gukorwo riri uragia mwana wi munini. Part of it kogwa ni kugia stillbirth. Ndagurire indo iria ndani ndagi tauni. Ngingera ngari ya Nyeri na ngirora Nyeri ngihura ni bakwa ngimwira njikarira na mwana. Tondu riu family ria uria ungioire mwana ri haraihu. Ndahurire ni bakwa mura twanyitanagira muno ngimwira mwana wakwa ri agukorwo moko-ini maku. Kijeni ni sawa na ni ndu andu kumenya wira uria ndutaga ri matieciragia ria kiri manjiraga no sawa. Ngirora Nyeri ngithi tugikinya gatierirwo ati gatina kagia stillbirth gakinya kanjuritie mwana eku niki itari ndiranengirwo mwana wako na sagi ukagitwira tukirira niona ni hau ni ndeyuririe nginya hau ni ndeyuririe Ngai warehaga mwana uyu thi acokia thiri at that moment didn't make any sense gathibitari tondu kari gathibitari hotie gukinya general makinyire thibitari no tutu nini ri magitwira matioyaga miri ya ciana riu ni twambie gucaria handu ha guthika ciana ni gicagi-ini nduthi kuhoya kaburi kwene ngiona handu public cemetery ya muhiriga nderu ni ya muhiriga ni njaria ni na cifu nyandike marua ni ndathire hari cifu tondu ari mutumia ndakinya hari we no maithori maitikire maingi kijoka itu ni kingimura ni wira uria ndutaga na nginya ngiambia kumuhe stress ciakwa ngimura ni ndirakiuria kana Ngai ni anjitire kuruta wira tondu ndirerewa undu ni muritu muno ni urituhire ngoro handu twarie uhoro wa kaburi cibabirie kuni encourage kiambia kuni encourage makihe handu ha guthika mwana utiari ithanduku kana ki riu hindi ino niwe wambie gwiciria Karo undu uyu utumite ngakorwo fuliza after fuliza after fuliza because the things must run nginyoke uria rimwe ni ndokira ngeuria Ngai ni anjitire no fulfillment ri undu uyu urahe ngoro yakwa ni watumaga njukire nyende gwika atia guthie mwiritu mwana tugicaria carton nditu ihura sitakwa kijia ciria carton ici nditu tigana na ithanduku tungikona Nyeri ni 7,000 ki tugicaria tondu ni gicagi-ini nginya kuona carton twathia nduka magatura ndire na carton ni ndathire nduka ya mwisho mangirira maithori anga ni mumandutagira wira mundu cake ni kingimani ndani ndiguthika mwana na 5 yakinya tutingithikana na mwana ndangikara nginya ruci tondu na ndari fridge ona ndeciririe riakiri yari ya grovet andutire indo ciothe carton kare kahoiti kahana wega kinengera uima ndacoka thibitari ri tugikora na aria kuria ndatwarite mwana thukuru iyo ri muthuri wa mwene thukuru marutaga nake wira ari nani hand to hand no riu rire gwatwikire tuthithiine tuthae mwana tondu madagitari mari busy kwari na accident yakigite ya motorbike guti mundu endaga guthii we ukithi ndendire Ngai ndukareke undu ucio uthumbure tugithii nginya ucio twakaga ati nake akanjira
wikira gloves twikio no tugithondeka kana wega gikarora gihinda nako kari kahi kana kahi nakahanaga nyina fiu afu ngiambia kutaririo mwana uyu akwitenda akwite thikũ cigana ũna endana nĩ gĩtũmĩte ngũkambia kuonio nĩkĩ tugithondeka wega macuka ndatwarĩte marĩ mega tugithania wega tugĩkĩra box-inĩ tugĩcaria gakari agĩtwara hau ha gũthika ciana twarĩ andũ ana rĩu twaranire we ũgũtuĩka pastor ũmũthĩ we nawe no gũtuĩka we nĩ ũkũnyitĩrĩra mũirĩtu ũyũ twagayanirie ũguo twathi twakorire karimo na andũ arĩa tũrĩhire mathike menjire ta gabuti kamwe no hathikĩtwo andũ aingĩ rĩu mũtingĩenja ma tũkĩrana tũkũgathika haha tũkũhopu ndigatigũka kũrutwo nĩ ngui kana kĩ na tũgĩgathika hau na tukirikia na kairitu gakiarĩria mwana wake at this time hindi umwe kairitu kau matroni na muthuri wa mwene thukuru turi andu ana na nginya ndereba uyu woka na ithuĩ ni atujoinire tondu twauga tuhoe ni arutire ngũbia twagire congregation tugĩka ũrĩa twekire gakirira niĩ reke ngwĩre tiga kũrĩ ndarĩrĩra cibu na ndarĩrĩra mũndũ wa carton ndirarĩra no na ndathi niko tu na ndiahota kuhoya kana kĩndĩ hau nam twacoka thukuru twaikara thĩ na thukuru magĩtwara rĩu rĩ airĩtu othe megũkũmena ciana mũirĩtu ndarĩ mwana ino environment ti njega nake ona kuhona gwake ri gugukorwo atia o mundu ni arona mwana na riu kumahania na hawa tidakijwe niki Ngai atumire mwana akwa kue tundu ni rĩrĩa itaramwendete ni ndiendaga akwe riu rĩrĩa ndamwenda Ngai ni amuoya atindakijwe ni akinyire handu ngimwira nie ndigũkwĩra niki gugutwarira council akwaririe ni ndigĩkwariria tondu na ni ndireũria kĩũria kĩrĩa ũreyũria ngicoka na mũirĩtu ũyũ gwako ndaikaria nyumba nake nyumba yakwa mĩeri ĩno ĩtatũ ndahũrĩra andũ ũkai moe mũirĩtu wanyu makanjire matikũmuoya tondu society yao rĩ ona mũirĩtu ũkĩrege tũmĩnyitwo nĩ huruma ndĩmuoye rĩ kũrĩa umĩte rĩ ye niwe wina mahĩtia oririo niki wekirite ni nguo ĩrĩkũ wekirite nigetha ũnyitwo kĩa hinya hĩndĩ ĩyo nĩ uniform gekirite kumite thukuru no society rĩ ndĩhũraga mundu uria wikite mahitia irahura uyu wina ki wina ihu muti mundu wa mwendaga na matiendaga acoke tondu ni kiririkania ni akumaririkania kiria kire undu uyu gikara na muiritu hari andu aria ndutanathagia a government mwakihura kije muiritu ucio gikorwo nake nyumba ni mahitia ngihurira andu ngimira muiritu guikara nake nyumba ni mahitia ukaimumuoya aria me Nairobi mayoka makimoya mamuoya akihura thimu akijani ndacokio kuria akoya ndari anyitwo uria wamunyitire kianya ndari anyitwo orire hanini na agicoka na andu ao ri matienda anyitwo tondu ni wao niguo riu kajane karacokio na kuuri kigwa ngoro ningi arito hangiura riu ngahurirwo ningi kena ihu njigwe ihoru ndikoye tugicaria njira githie tukiandikithia kuri government tukifuata protocol iria ciagiriire mwiritu tukimutwara home riu children's home igi ya Nyeri iyo yagaire iria magereire GBV na nigetha riri at least agie andu mangimwenda tondu nona ukwa rejected ni andu othe kwanza rejected kuma muciini haritu na andu wao na nyina nake ni ateire hakiri ni urire atuire na shosho ni mukuru riu kaitu Kenyere riu thaici na Kirathi na mbere na cukuru she's doing very well academically she's doing well riu araikarira class 8 mwaka uyu ndina candidate eri so congrats icio ni indo iria riu 2022 twekire among icio ni personal needs but now todo tutire na tura register we officially registered ni gotera ni weno teenage moms empowerment organization we officially registered ni turacokeria Ngai ngatho ni undu wa it's a big step it's a very big step na out of that ndakura story uria twa graduate ireitu now and then at the end of the year kwambirire September that's when now
turahingurire projects other places turare Kiambu tukikara uguo tukiona Kiambu the numbers are not high twetagira imuhechi twire ni kukwihite ni kumwaki wa kanete tugatengera kuo so twambirie guthie Kilifi ku nako kwina very hurting stories that aidetwe ingimaragia ciana na andu ao maithe bas ona ndenda gutirie utwire horocio in part 2 ondenda kumenya atiriri tuire tutu riria turoka kuri weri utwire the number that you have right now na utwire kaingi mokaga matari atia na maugaga nia tondu kiuria kiu kaingi ri gicokagio na ati the people who are just near these girls ni uhoro wama tondu ni magikwiraga ni ugutwira no twire muigana wa iritu acio and the things you want to do for them no twire Kilifi riu gutari atia tafadhali na tumenye ginya riri how can we come in apart from just listening to this story mwiroreri na mundu uri ongi wi hau ri tungingirira atia wira uyu waku tuhote ona ithue gukingirira guteithia tuiritu tutu to mwana ni wa society and it's very important thengio muno tukwamba gwithie break oro hanini nigetha tucokererie na part 2 kuria Njeri agukurori wagitutariria niko nako guku akoretwa akiona tuiritu tutu the number na ginyari acio agito wanjira wina waiting list ni nene koguo ni wira twinaguo twikiri oro hanini na turirikane Kirathi kirugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya Brico Homes na ni tugutwara hari imwe ya project iria twinacio namba itu ya thimu ndukariganirwo ni 0721 077 077 ndugathi haraya nituracokereria. How are you? This is Paul Waiganjo, Brico Homes Limited. Omothe day but two, I'm a happy man to see what is happening. The progress here is amazing. Now I'm here. Brico Homes, we have this wonderful and amazing project. 330,000 only. Mark you, it is inclusive of title deeds. Now more importantly, title issue the titles, sectional titles. Every plot in a title yayo. I say plot, not prot. Ladies and gentlemen, let me surprise you. Go to Machakos County. It is so near actually from Thika CBD. Ngano nyige itiri navata kira kina vatana kira ge goko. We ondre. I'm so happy today to see exactly what is happening. And by the way, kwena ndo gibono market goko maraikara goko. Wa maithore ti waru thiomi. Nona ndo tukinyete goko mugoda ne guthaka. O barabara cia goko ne o weather. And I'm happy today. Dragwetra open day. Listen here, my brother and my sister. Open day. Mweri inya wa gatatu tugoka goko. Tucokeria Ngai ngatho. Tuhoere mugondo uyu na wigwatire plot yaku. And some guys already through the trust tondu nimonete we deliver nimegwatire plot ciao. Kiria ungigwatira withino no tiri. Karibu sana. Ukienda kutorera thimu namba ni 0721 077 077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. This is Matu Almas Garden. See you on 4th. Ni ngatho muno ni twacokereria na part 2 na ni thengio muno ni ndu wa guikara thiini wa tabarira ya This Is Me. Umuthi turaraniria na Njeri Kabiru no wathikiriria part 1 agitwira progress yake na organization yake iria ri waruguritie ni agukorwa agitwira horo wayo na organization yake ira deal na teenage mothers ni agutwira makiria ri kuria koretwa akihungura matura-ini acemania na tuiritu tuturi tumwiraga hihi no amagerire ngero yo reke tuigwe nigetha tugakorwo tukimenya na ithuria tungithaitira airetu. So karibu sana Njeri oringi ni tuona t-shirt yaku rugo tukugite ni nyandike na watwira riu we registered turi horo wa organization yaku hanini nigetha riu twire uria mukoretwo mukihungura matura. Organization itu tondu riu diridika twina andu mokite makanyitirira na ndiracokeria Ngai ngatho kana board ndikugate manyitirire andu mecirie other ways ni board ara twiciragia twi hamwe tondu ore turakura hakiri ino imwe ndingi cenjia bururi no turia ingire no tucenjie bururi riu twina hari organization twina project program igire mwena wa empowerment na organization ituri to focusaga na ile twaya maumite magite gukorwo me thukuru kana matiacokire thukuru tondu na beo niyo nene niguo
for example, last year government January na February atwirire twari na 45,729 girls. Are mari na ihu. Yes. Medukuru. Hiyo ni January na February last year. Na kwari na lot of agenda tondu 98 of them are HIV positive. No arora mwisho wa mwakari turonire 741 niyo marekire kigeranio. Aya giothere 44,000 na ni mieri eri tutitarite mwaka mugimare marathiku. Ithu turoka in that gap. Airetu aria mara drop out of school ni undu wa pregnancy ri makaga gukorwo matirathi na mbere ithu tukomoya tukama empower. Empowerment no ri ni gumahe skill. Skill ino to skill ya mateithia kugia mbia nginya ya meciria tondu wagia mwana na ukorwo nduri na hope. Yes. Ukoragwo raflo na life okire gioka nokio but instead tukoretwo tukimariria GBV nedo abuse nedo tondu ile tu umenye mabirie na abuse makoragwo abuse is part of their lives. Kindu gia kere kumonia there is possibility things can change. Na haha ni turehaga mentor ona we ntugukurehe umaririe. It is true. Umerere uria watuire kahua no tire kahua eni muno na mashani kafu mugongo eni nigetha ukinye haha eni ukamariria na kuwa mirio ini na gukua ya mburi na weka yetu agicagi muno mathio ya hagati ya mathio yotahite mai eni muno na ithu turi mathio ya by the way nice na kuhuha kuhuha kiria na kamufaifu wakora na kiria ukahaya anyway turi ona ni na giario go ndiraria nigetha nginya arorie ria mekuri jari one no ende kwaragiria iritu kuma mentor and it is only once a week agoka. Riu aire twina group igire haha hari empowerment twina group ya dadora aire ya dadora tukumafundithia manicure pedicure na makeup. Yes. First men are interest. Makeup ni kindu mwiritwe hakari aiguaga the beauty in herself. But not only that, thiko shikona baby shower, bridal shower. Yes. Anniversaries, graduation, ici ciothe ni cirenda ki makeup, photography, makeup ni kindu kirambia gu come up as a business ama economical kindu kingirehe economic stability, you know, nikyo turamafundithia. Manicure na pedicure ni kindu atumia mamenyerete. Mafuroti niyo maciori athia hakana mundu ciringi 30 ndona 30 ciake ahaka ndotano hari muthenye ndagia 150 ciake mwana ndangirarira mwana wake ni aguthie thukuru. Na kwa Kilifi ri tugithie tukiona ile twa ya Kilifi marenda nidi ya kuuri ni gutumirwo uniform ku utumirwo nguo ya uhiki wiki no ndungikira uhiki wa next week mikira nguo cia gutumwo na nguo njeru. Tukiona haha ri koguo tailoring ina undu no tailors aria mekuaingiri moi basic ithu tungimafundithia makorwo no matume design ciothe ri matiakorwo economical stable hanene njui gutuma ku it happen again ndu orugari andu ni methwaga muno metua magacenjia hairstyle all the time tukiona icio kiria skills igire nicio tukuheiretu aku. And then on the other side of the organization tukogona kindu tuitaga creating awareness. Creating awareness niguo kundirekira uniform yakwa na ihu ngathigariria ciana cia thukuru ngamera haha niho gwikora. Yes. Ukamahe reality. Yes. Na maundu magi tukoretwo tugika content tugatwara online cia ku advocate on maundu niki gituma mwiri twagie ihu tondu hau niho twenda society imenye niki kiu tondu na njeri ukiuga niki kiu gitumaga hena maundu maiganona kindu kia mbere kiria kiratuma ni transactional sex. Dio na kiko transactional sex ni riri mwiretu arona nie kiria ndina kio nikio kingihe kiria ndirenda. Airetu agi ugakora needs ciao personal needs. To personal needs ti nyingi ni tuindo tunini twa ngiri na magana meri no tondu ndangiona kiu ri nyina ndangimuhe nginya ga sanitary towel ri akwiyendie nigetha one kiria arenda ni kuhumbika thina na thina ungi atakumenya iyo ni the leading kindu gia kere kwina a lot of ignorance
tutirareria ciana citu uhoro wa sex muno turamariria rita rimwe na tukaiga ni aguthi kwariria thukuru kana ukamutwara gwa tata we ukamwira Karo tariria mwiretu uyu waku wewe tata weri ndukwambiriria no kwangikonya na ndambiririe niguo tutiroya kwina a lot of ignorance ginya ciana ici ni ciuwe about sex no tondu mwiretu ri mweri matiracokererwo ringi na ringi ri igakorwo ni undu huthu muno kindu kingi ni gukoretwo na maundu ta technology tukahe ciana citu thimu tukamerekereria indo iria mona hau ri makorwo me curious ona matiko tukauga matiko na maingi ma sex no ni makona riri mwiretu ni arekera nguo njega social media ni arafuatwo ni andu ona ni ndirenda oguo aguthia yendie nigetha one kiria arenda icio ni itomimwe cia kwaga no ni ndeta Njeri ino ti ya research ino ni research ire akwa nyonete ni kwaga gukuria ciana citu na ugi wa kwimenya ta mwiretu ukareria mwana waku ukamufundithia kuri maundu Karo wakura ni gwambiria kuiciria kaiterirwo that is true ona maundu ma relationship ri wekora thini mahia kana matherukeri ni gutare mundu akinjiraga no tuikare na ciana citu oria cirakura ri ukamufundithia ri ukamwira kiraga to nginya uthie kuri andu cagura arata wega akikonza that no tutimeka gogoteka ndikwenda gukona noria oria ni gugufundithia mitugo miuru iyo ti kumufundithia mwagire kweriria mwana mwire arataura macaguro uno tondu kiria ari othe weji surround no ugukorwo kukorwo na kindu gia kumake mwana ucio understand no angikonia hari undu mwenjekete mwana wakwa ni decision making nie kuma demoni ndamenyire kugia ihuri yakwa the one of the things yari lack of decision making datire mwana wakwa ndagukorwo ugu ndimufundithagia decision making to the supermarket kume munini arenda giki na giki ngamara make a decision and make it now tigwikara rucio kana the other minute now eka decision ngamara why have you chosen that akajira ngona niambia gwiciria so decision making indo ta icio ri guti mundu tufundithagia niguo tuthia thukuru tugathoma mathomo tugoka muci tukaruta mawira ukero ukira tene ni ukahota ukira tene muturine no guti mundu tene ucio ukira ni bure agikondo ngi make decision agiko mundu arandikwo wira akahinyiririo ni wira ucio no ndangi make decision gucaria wira ungiri nuona what was the point ya gukira tene to maundu ta macio ni ndeta Njeri personal growth yaku uria we wirutagira cultivate mwana wako agikura reke every stage akamenya tari mwana wako ndimuraga ni boys tioru they are your brothers, they are your friends andikiro tumaruoka tuthome tutheke ndimuonagia ni uri tondu she will need a man tondu thikũ ici either we ni aguthi no athi mwena uria ungi no ni ndirenda akorwo mwena uyu koguo ndimwiraga andikiro tumarua ikiuke tuthome no riu kumania na hau ngaoya kanya kau ngamwira no kamwana kigaka umuthi we unginyita ihu we ni ugutiga thukuru koga gukorwo geki na mbere ngamuhe tari hitho no ni ndiramenya kire ndira cultivate it will stay there for a long time that is true iyo ni personal view yakwa no kuringana which is important to interactete nao no kamenya imwe ciitumicio na emoh kire marauga tuka respect na tukamenya nima airetu aingi transactional na ngaragu kwanza wathi na ukuja you look at people how hungry they are ukamenya mwiretu uyu ri ona angiona taru dekilifire I learned that meheanaga na shilingi 50 tibia nyingi 50 bob tuje tutwa below 18 years na ndugutwara hoteli ugutwara githaka angiko mundu ndagutwara gwake githaka ni ndo shilingi 50 only na thima thiu mataoni-inĩ rĩ nĩguo makona ndwa ciringi magana maya Nyeri no ngĩkorwo mũndũ arĩa kiria once a day rĩ akwaga kiria kĩtakĩu ciringi 50 no mene mbia nyingĩ harĩ nĩ nyingĩ so that is what we are doing as an organization kwarĩria arĩa matagĩte ihu kwarĩria arĩa magĩte ihu na communicate society tukamera atĩrĩrĩ ti ciana cia alien ciragia mahu ni ciana citũ na ngĩkorwo kundagĩte Karo ũmũthĩ tukuga rũciũ ndangĩgia niguo no wĩkore hau ona wĩ mũhoi nĩ njorete ngorete acio makanja nĩ nani gũndahoyagĩra mwana wakwa ona wĩ mũhoi it can happen nĩ gũikara ũkĩitagĩrĩra mwana waku ciugo iria ciramwaka nigetha menye mũtũrĩre nĩkĩ mentorship
in summary ni mentorship, nothing else. That is what we are doing. So tukoretwo na project icio na nituthia mathukuru, tukariria mathukuru, tukera ciana, tukamera, tuka carry out an activity ya kumahereri uritu. Tondu rimwe ni wagire mwana uyo akamenya kauritu. Yes. Ukamuhe kinduria kuwe muthenya mugima mugongo-ini na ndagakirekia amenye age mwana arituraga nakio guo kidori kiritu ndangiandika kirathi kidori giki kirio hau amenya atiriri uritu wa uciari uthiaga atia tondu utakinyete ho mundu ndonaga uritu ona ndungigwo kiro so twina project icigire Dandora on its own adietwa Nairobi aingi magia mahuniodo wa umenyi kuhiga muno na ignorance na transactional iyo kwa cut across kuothe ona Nairobi ona umena mathina mao no aingi makone ignorance environment ya tari ungiona handu hamwe kana kiritu kama karagire hure like rin gukugia ngi na kage ni ngikora inde getori wage ihuona gwe hiro kana muici isha ayare ona gone ona thijera aume andu makumona ni hiro perspective mind ya geto apply aga the same environment na ndiareria ati andi ore mengetu magie guoya arageria mwana waku kuri aria mara survive arageria mwana waku murutage environment yo kamutwara environment yo ege aonage kwina tofauti iyo niyo era affected toward Nairobi aria ageshagire and it's very sad kwanza Kilifi me I went there na rimwe ndathi kure I have to go through counseling debriefing cause ukeragira uigwa maundu maritu niguo ugeshiragia muturire wakwa yari muritu no agithi waigwa tari Kilifi ndina kaire tuge project ine kana miaka 14 karia kanini kaka 14 kena mwana ndakoria atiriri na riu ri wina husiano na ithe wa mwana tondu ni uheaga thabuni ku thabuni ni kindu gia bata muno in Kilifi andu othe maturaga mago ni ananipea sabuni nimendete utheru no mathina ni ananipeanga sabuni yaku kusafisha mtoto ndiamure na riu sabuni it can be that na wiri weku karaoke experience maundu maya ri it feels it can be heavy ni koragwo heavy muno ndiakore na riu ni uregitira ndukagie ihu ringi shosho aranjirire atire ndikegitire tondu ndegitira ndawa icio no cituma wage kugia mwana biu riu ni kutara uyu ena mwana wa mieri 9 no turamuhe a short time ekore na ki na ndegi na riu tondu community na society uguo ni gwereciria ri ona twathi kuona ithu tutingithi twingirite atuge nduguthie ndugwiko uthia na ugi ukambia kumafundithia kugu twina wira munene muno wa kumafundithia mamenye nie de tondu atumia kumatire voice they have no voice athuri nio maragia ku no kwambia ku empower mutumia kuma hau ginya kumukoria nigetha amenye hahari it is a lot of work tajira atiriri tuiritu tuturira tuoka kuri weri no atura tuingi ni Dandora and now the parts of Kilifi kuri thiete ni aya mamageragia maruo-ini maya yes no atura mo ni uge wao na ignorance but really aria riu tuge tacio me Kilifi ni aya mama tuaga nyina wa ciana tene ugo taru Kilifi kira turonire kindu kia mbere ni andu wao ginya maithe ti mundu wa kuraihu agie maragia ginya na maithe mama mawe Kilifi turonire kwina a lot of culture kindu kia mbere aciari ni matigana muno matigana kuria wa choose guthie mamu wanyu kuria thi kuhika kugithathia na ciana ciana citigagirwo muthuri riu kwiri na family nyingi muno turakorire watigwo kuu na ciana cianyu airetu anake muratigwo kuu na gutire mundu na maithe maya mathiao kurura kana gutinda handu gutire mundu aratekea ciana ici anko ndakumwera advantage ya kumuhera na ithe oyu mumuciari no we aguka nake bado amutwe tare mutumia wa muci ucio ni urakora ni maragia na maithe muno andu aya gicagire maragia na andu aria makuhiriirie na aria makuhiga more mathie kundu kungiri maguthi mandikwo mameidi magia ciana na andu aku
iyo niyo turakorire the biggest kiria tondu riu no tugika interview nitunda kumenya uyu ruo rwake ni ruriku nigetha tuke deal nake retra deal nake on a personal level tutima group agio rimwe tondu uria unyititwo kia hinya ni uria wigirire mwana na kwenda trauma ni tofauti trauma ni tofauti no gwe tumenya uria tura deal nao aya akilifi aige thina maithe na andu aria makuhiririe nio ahei ya ciana no menda ngikimuhikia macio matithia na mbere hanene matithiaga na mbere hanene tondu ni culture na traditional ri ihana uguo niguo matithiaga hanene a Nairobi nao ri sana Dandora ri Dandora ikoretwo ni more of gang to gurufu environment taru twathi Dandora ni ukuona andu mena magego ma silver ukamenya we ni gang imwe tatu ne gukwira uno wa gang iriku na kuri aria magire tu ociana wikwa no aya kiria ri ni tiate ni andu matoe kiria mareka no gwikora ignorance aya Kilifi ri aingi matiui tatu twathi Kilifi ria mbere gwika ire tutwahiritwo hindi ciothe o mweri o project to make sure ire tumena sanitary towels twathi twamanagira sanitary towels ri muthenya ungi akururagia maguru ngiuria omwe niki arakururia maguru uguo kija padi ire uramuheire niyo ekirite no ndari na kindu gia kunyitirira ki no ndo twamuhe padi iyo ri amiona no kurira aririre ni ria mbere riake kunyita pad muturire wake wothe agite nginya mwana aterekira pad tu ahuthagira ki mahuthagira mostly matangari mostly matithiaga handu ihinda riu there are so many factors Carol iria ciratuma iritu aya magie mahu but tungihera haha thina-ini uyu atia kumahe enlightenment empowerment ya meciria makumenya ati ona ndahuthira matangari thaa ici nguthoma rucio ndikahuthira matangari macio ndukareke situation yo umuthi ri ikoro block ati ndagathie beyond how it is true very very true tajira atiriri thaa ici unjirite riu organization ina iritu igana Dandora twina iritu 8 mathia makiongerera magi ti hindi ciothe magukorwo the hamwe but on an average every train tutiaga iritu 65 aya 80 turamoire ri niyo mwaka uyu riu thaa ici uria othe aroka ri turamwikira list ya next year tondu ni maroka ni aingi mokaga muthenya riu kiria tukamekira list ni ya next year na kwanza maigwa rimwe ni kwi hindi tugiaga ageni mauka gutucera makamahe kamuturi next class ni ukona uria makaingi ho riu turamekira list ya next year tondu aya train ri turenda tumahe quality training tutienda tutuma train no ati nigetha twehere tonda Carol eta muiritu ucio gwikire makeup setting yaku akameka nginya andu makoria hau na ni alikufanyia makeup uguo niguo turenda na kwa mwa riu twina 80 mwena uyu na kwa Kilifi twina ile 250 Kilifi ri they walk kuma distance nene mokagi handu haraihu ni ndathire ku walk ngigwa shadi kurekereria Njeri nginyagia thaa ici ri congratulations ni undu wa makinya macio kinyukitie muno makiria ciana ta icio ruirire ikahota guthie thukuru na nginya kau kari Nyeri thaa ici we pray that ka perform wega muno riu ri turenda twire atiriri there is a training wauga go come up very soon tondu gwa airitu urenda kumahe quality training to kuma train tu urenda meka makeup tukorio we mundu ucio nuragucorire kana ingira gipala gia tau good ni onete wira the training ici ri urenda guciikaga ri no uriciikagira ku and maybe what are the partnerships you're looking forward to otoria tugira haria kiambiriria ri ti undu wa mundu umwe ni ukubatara moko maingi nigetha ukorwo gikinyanira uria kwagirire ta tutwire horo makiria so Dandora ri twa train maita meri hari wiki Wednesday Tuesday na Wednesday magoka mathaa matatu tondu grupu ni nene na nigetha tukorwo na quality turama divide maximum of 20 tugekora twina grupu 4 grupu 5 magoka magatrain mundu akauma agitha 8 mathaa matatu quality ya mathaa matatu makauma training ici na Saturday ri ni tucamanagia Saturday tucamanagia ri tundu wa training ya skills mental turenda andu moke mamariria atumia maruta mawira fengi atumia counselors
Saturday ni muthenya uria tucamanagia ni undu wa maundu maya mothe tondu nginya uka kwega ni na school fees ya ciana kamera boy ingire kirathi yes tondu kurora maisha ka fere ni ko gwabata kuri kurora ki haha tutingidil nao ithui ni turani the counselors kwa hari training ici cia Dandora ri turani the makeup kit a whole makeup kit yes 20 to 80 na kit ino ri tutirenda te tukama limitagia te mutingi practice ni undu wa makeup citiraigana turenda hindi ria ena kanya ga go practice reke a practice nigetha gukona yo quality kutenere to 8 turani the makeup kit makeup kit ire turani ri a makeup kit ikoragwa around 9500 kamwe yes kamodo yo omwe na tikuko niko kako mutwara through mieri etandatu nyako ni ditwire tutatu mieri within mieri yo etandatu inana haya na in addition on turani the machine to twekera gondo warado mage kate gel manicure pedicure turani the machine turani the cia go scrub skin nigetha the whole course ekoro complete twina mwarimu turari ha haya tuweka training ici ntoda kumahega cai na idathi mundu ngenda uka nigetha agie mathomo auka ni ndu wa cai na idathi no harakati ni ya kuria cai na idathi ri ni akoro empowered twina sanitary towel to maheaga o wiki alafu nitokaona kindu twita food bank ni tugaga mitu ya ngima ni muntu rathimagwo ni andu na ya ngano muno ya ngima o mweri waka kirathi throughout kirathi na okay on time na wage gucererwo ri tuko awandagi na mutu wa ngima nigetha ndakauge atiriri ndiragira uka kirathi ni undu ndirathi ya kuhura nigetha nyone mutuke wa ngima tutingitekia mathina maya magi mao mothe no ni twikaga haria tungihota so kit iyo gels makeup gel nail gel to machine to guthondeka ndwara cia maguru equipment icio ciothe kuri ha mwarimu nitwacokeria Ngai ngatho ati hena kanitha tunyitirire ta open blessing in Dandora yatuheire Sunday school room kindu kiria twagire kugura ri no metha tondu nigetha tukorwo na kiria ri nitukunid metha iti ni matuhete kitchen yao ni tuhuthagira kuruga kiria turarugira ki aire twayaga cai so nie kiria ndirahoya ni andu tunginyitanira nao yes mashirika tunginyitanira nao na Carol ni njiraga mundu ndukuge nduri ningiambiriria undu uyu ri diare yes diare ona ki but God ni what take it through this ukana kiria wina kio angikwa wewe mwega na kwaria ri ukomariria yes angikwa ni ndingihota guteithia undu munene no kureka gel polish kamwe yes no ngorane tuyo igo sanitary towel uge ni ona ngurehega pad kamwe hare iri tuaya egoteithia handu hanene muno that is in Dandora twina Kilifi Kilifi ona tutie to establish office tucemanagia kwa mundu mucii gutire thitima no gukinya tucaria handu ga town kena thitima turenda tweka training ya tailoring iyo tukambiriria mweri wa gatatu tailoring na hair dressing twina rimo hau tukukorwo tukiriha twina machine cia gutuma cirendekana twina material turenda riri kwambiriria China ya Kenya yes aire tu aya 50 twa mafundithia ri macoke mafundithia ngi 50 na ngi 50 na ngi 50 mako ile tu magana meriri indo iria tura import tutikwambia gucithondekera guku tukwambia guthondekera guku no ndu tutingihota twika murie ni ndirindeika ndina body ria twikaraga tukashira tugatarana mwako cio wahituka ri uria ukoretwo chairman wa body tu ni tu supportete handu hanene muno na turamucokeria ngatho muno etagwo Anthony Kamau akoretwo no we mwana ume hari body no akoretwo tukinyu aketunyitirira mwako cio wahituka handu hanene muno na ni undu muritu ukorwo ni ura support ona yangi aya me body ni mundu ni karagwo kuga reke njikio tukerutira yes na tu project ni yakurari aire tugana ria 30 aria twina register na tutarete aria maroka next year yes na kando na igana ria 30 ni ukora mwiritu wa kakamura ni umuthi daily tare kindu tutingi muigata tucoka muhuku okay wina kio nie Carol ni huragira andu thimu ngamira hari uri kire wina kio mpesa ine jikirie nirushie juzi twari na kire tuka miaka 16 nyina gatumite gathika karute wira kundu kakagira mwanako kagacoka haha
nyumba ĩrĩa karaikara naki o wiki ni ũrakoraga ngirici irio watwara irio ri ũgĩciragia nĩ kore family ngima ĩgogekeka atĩa ĩkarĩa tũindo ta twa kando apart from easy needs cia organization nĩ ũkoraga tũ maũndũ kando kana ũgakorwo no ahũrĩrwo kwĩna mũirĩtu wĩ haha na haha na haha na nĩ ũramenya gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkũmũteithia ugathie hari nĩramenya andũ angĩ no mamũteithie tũtitindanagira tũkĩingĩra tondũ tũtingĩ bũrũri mũgima but that's what we are doing you need a organization iria ciĩkũnja andũ arĩa mekũnja andũ arĩa kwĩhĩndĩ tũkoretwo nginya andũ akenya arĩa menja wa bũrũri magĩũka wanatutembelea magatucerera arĩa othe mekũnja kiria wina kio angĩkorwo organization na nĩ wende ku partner we company na no wende ku partner ukaitu partner niguo tugarure muturire ya iritu aya ane gukuririkania kaundu gakonie counseling ni ukunjirite ona kono wende muno turacaria counselors turenda list ya counselors taruniere personally I have to go ni no ginya be counseling all the time ni maundu maria wiguaga ni maritu na ile to maka ukwariria ri ni kumanisha mena trust nawe ndungimwira ndukujariria no ginya uthikiririe ni rakorwo overwhelming harenie na ginya hari board members kana andu aria othe maroka gucera no turonira atereke tuhingure handu haria counselors o Saturday ri gwakona counselor tatano aitu mauka makamariria makemaira maria marathithuru hindi no ya GBV jikurari na campaign cia GBV ri twambirie kwaria topic ya GBV out of the 80 Carol realized half of them they are going through GBV they are going through abuse emotional muno tondu mwana mwiritu uyu angire mwana ari mwana rĩngĩ akĩhika mundu ndonaga ta kũrire amutuaga no mwana maundu maria aramugereria akĩmutua no mwana ri they hurt turarealize iretwa ni mageragira do physical abuse mental abuse na rĩa maumire maugire ndi kũhika maikare muciri society na mĩciĩ yao ndimetikagira mwana atari giconoko exactly nikiora kwina very big need ya counselors ni direct counselors aria merenda kwiruta tondu organization ito ndikrugamite ati tutiri na funding ni hindi twarikia registration ni hindi turenda riu kwambia gwibangura tungicaria funding meanwhile tondu airitwe ni itu as a society ti yakwa ni itu ithuothe tunyitanire tuone kuria it's important tungimateithia tondu hena generation yona ndiroraga iritu wa muno ta ciana ciao matigekora in the same cycle uri ogutwirite haria mami akinyire mami wa mwana uyu niho mwana agokakinyie tondu tatwa kugia mwana ni tabaria Karo mwana uyu ni agutengera aguthe baria yo ciana ciake nacio ciguthe baria yo iturere cycle imagine nginya economy ya country gakorwo hana ati miaka ya gabere that is true igakorwo inditu muno that's a good thing Njeri weciritie no gasukumana nayo gia feel it's not easy I know kwambiriria undu no kauga ona ndagerera makumbi I'll still do it and I can tell you this has a big future tondu andu ni maguka na manyitirire organization na kiroto giaku na makiria twana tu turageria guthaitira manengere namba cia thimu no mere o ringi haria mangi gukora ona kana the email address any way they can reach you so namba yako ya thimu ni 0719 716 046 na no nyende mathie hari website ito www.teenagemomsempowerment.org mone kiria tureka no manyume thutha na ni social media ine ciakwa Njeri Kabiru na ni ndiacokeria Ngai ngatho ni aria na ngamacokeria ngatho eroreri aria makoretwo magekufollow it pushes you ukaira haha nginyete ri ndatua gutiga ri ni andu igana ngukorwo njuragite ngoro ni muno so hene yo and also no hene email yakwa reke tumeandike hari description box tondu ni njui ni gukorwo ko ona komiuga ni a bit very hard no make description box ni yaku na ore othe angienda ko reach out just reach out we see what we can do that is true and we truly hope for the best thank you muno Njeri ona hindi ingi no tugoka riu tugoka kuria mwinao ta Dandora looking forward ndirakura no nginya oke umaririe yes I will umaririe horo wa gutwa kahua na macani
I will definitely. You know? Yes. Ndeke ngwire mundu wonaga wikarite guririkanaga ciugo wanerwo ni mundu handu cigaguteithia muno ugokira ukerifa ugathie so you never know. Yes. I'll just come nigoka tugwikira list ni ya mentors. Please do mutikanariganwo ni metha ya kagoni tutikoni washite story yaku ningo muhunjirio nake tukariria iritu itiguo. And anyone else I know very many people in our industry would be interested kwariria tiritu ndimo mundu hini uriga do I have something to say gutie mundu aga undu akuga no gune mundu so I'll talk to them muke mumekire hope mumonie possible. I will. Thank you so much. Nindenda unjuria kana nyonete mundu nindenda ndigutigaga hede ngiri twoka ndakuririe riu ri Njeri mundu kinjira we ni ndiramba go concentrate na teenage mothers and these things you're doing do muthiri by the way na show itagwo I need love ni ngoretwo ngimiona kuingiria riu ni ngoretwo ngimiona na ngatheka muno tumakiwa down to other down and I want this and that and I need very humble no net a successful story ni ona kure muiritu last year ko kurathia goro racio arutire mundu hau tonie testimony ndeke ngwire I don't know whether people have fear after failing ritaria mbere na maybe ria keri the third time tametigagira ku announce maundu mao I don't know what is happening adu thiko ici maraigwa ta kwihithira maundu mao I'm really trying to persuade some please etekira tu okay ukona mundu uga ndagwanikira muingi ni ukanjira haya we nenda mundu no one kana ugutuma request I need love ni ndona ningwingira list ni yo yaku Karo tondu ni uratuhe test urenda tumeke ro riu Jehova mundu hana atia mundu hiye kifeti uria gikaire wa thutha ndiona twina iritu aingi ndina ciana nyingi no nginya akorwo ni akuhota ciana ici ciothe tiguo ti wakwa ndina ciana nyingi igana ria thate na riu twi kiambiriria kia January ta metho gikinya mwisho wa January Karo tugukorwo na iritu tigei 500 imagine riu no nginya akorwo mundu ukuhota riri safari ino hau haguceria mundu no ndirahoya Ngai niguo ni ndirahoya Ngai Njeri ndakunjira gutire no ndirahoya Ngai na ngamweterera na ngamwera ndi serious ni aramenya kiria ndireka but it's not a dire need ti ni ndikoragwo ndore ati it's a dire need it has to happen yekika sawa yaga gwikika sawa riu ndukireke gagutumira kiria itagwo atia description hari I need love na ni ne kamarika ni Njeri Kabiru no go no yeah but me I'm looking for ona ile to tena and especially wagerera maundu maya ma teenage motherhood monako na miaka 14 you become too serious with life dureda nonsense dureda maundu manini na ando again I don't know ando again mena a lot of to maundu to nini na nonsense guga eyo ni one of the challenges second challenges ni it's a process tari wikarite wika miaka yothe kuona mundu uria kukumiriria tondu o mundu e flows ciake no mundu e mathina make na strength yake it's a journey but me I think I'm looking for someone who will be open to walking this journey with me to know this is my calling sure no ne calling yakwa umuthi ukaro igebe gutaraniria maundu maria ni personally eyo ni story ya muthenya ungi ni personally gereire ta Njeri ni undu wa organization ino ni maundu maingi na ingikorwo ndina mundu ri no nyendete kumenya atiriri kwi hindi muhuko ri haraga ni undu wa andu ni undu wa organization because here it's more about giving than receiving. It is true. No fulfillment no ri it's worth it at the end of the day kwa agiko hauna Ngai ni oi no nyanjaririe tuone I agree with you afu nitugatuma kiria request no mitume reform nyandike no ndirathi kumiandika no miaka otigetia kunjira na unjira kana enda muraihu kana mukuhi na riu uria hana kanitha riu maundu macio already ntwanyita urenda mundu purpose yaku ndagoke kumitindika na guku enda mundu ukume push forward mwe hamwe ayo moge Karo ni ndakona ini uria ura summarize stano wenu etekira request aria na bado kehandire na bado ni ugwitikia
Wow, thank Riu you hau so hange much. nyandike nigugutumira icio ingi tondu ndumira riu icio nigetha ndikiririe horo cio wothe na email address no gukine riu we na ma request ni uguo ni Carol tukirikirie ni ndenda gugucokeria ngatho among us the first people aria metikirie medire kuheana story yakwa na medire kundwara haria andu mangiona kiria ndireka you wakire no gitweka murata thank you na ni follow yapo kanjuria kurathi ate na mbere you know ni ndiracokeria ngai ngatho na aria mena story njega cia ku inspire mwaririe Carol Emma thank you wow that is so kind of you asante sana it is the truth yes thank you I'm so happy na ni ndako host ndaiguire ndakena muno and many times I keep telling you you're very positive in life even ona tu tukionana you're just smiling like nikikuja issue tumekuja na mtoto and you're like woi karehendo goko jitira you know like I like how kind you are and you go far with that attitude and I can't wait to see where your organization will be tondu ni guthie kunene muno that resilience ni kindu gia bata muno so we are together in this nigoka kwariria tuiretu na ni ngatho muno asante sawa nitwakinya muthia wa tabarira yo muthi na twacokeria Njeri ngatho muno ndu wa gwitikira gutwira maundu maria akoretwo agika tuiretu tugakoretwo agiteithia uria arenda future ya ciana ici ikorwo iri njega icangarare ndarenda miturira wethirira hau atiriu ni mahanda magiatwa na muturire wa rugamira hausha arenda muturira uthie na mbere hanene muno so we truly thank God for her na tukimunyita moko ni akorwo agitwira we arenda partners a muthemba uriku akumuteithia na njeroko na uga ndukauge ati nduri ona korwo ni sanitary towels ungikorwo ukirehe kana urehe mutu kana urehe kamashini kau ka moko anything will go a long way hari guteithia ciana ici guthie na mbere na kwagiria maisha mao so thank you so much ni undu wa kwirorera ino ni tabarira this is me ungikona nawe wina rugano ungienda guciana ithwe just feel free kunyandikira kuhitukira WhatsApp number yakwa ni 0722919062 ungikora ta na WhatsApp tikuga ati ndunginyandikira nyandikira kuhitukira SMS o ya kawaida kana na ukorwo kinyandikira kuhitukira email address ni caroline.kinyugo@gmail.com tukirikia no ndiragwikirira episode ria twekite na Njeri ya mbere so that you can have a history a bit of where she has come from nigetha riu ri ukorwo connect na rugano rwa muthenya wa umuthi no kiririkana gukigithia mugunda na Brico Homes gwiria twina project njega muno kuria mwena wa Matu na tugakorwo na open day mweri wa gatatu nigukorwo ngikwira tariki iria tugakorwo tugithie ku nigetha we ugukorwo ugurite na ithwe mundu ratanya gwacagura brot muthenya ucio ciakorwo itadirite ugakorwo na kanya kau na Brico Homes tugaga we are a touch of fulfillment na bashito cia thimu ni 0721077077 nigetha no books guthie na the site visit mugunda ungi wothe to wa Matutu to twina Sagana twina Juja project ithatu Juja twina migunda kuria mwena wa Nyahururu twina ingi kuria Kitengela na ginya twina migunda Mai Mahiu so karibu sana kwa Brico Homes na hindi ciothe ukamenyaga ati ni ukunengerwo title deed yaku ritwa riakwa ni Carol Kinyugo Mwaura uthie na mbere kurima gukumia na Ngai akurathime. How are you? This is Paul Waiganjo, Brico Homes Limited. Omothe day batu, I'm a happy man to see what is happening. The progress here is amazing. Rekegwere, nida turaga jigwaga matu. Now I'm here. Brico Homes, we have this wonderful and amazing project. Turakwedelia 330,000 only. Mark you, it is inclusive of title deeds. Now more importantly, title issue tima the titles, sectional titles. Every plot in a title yayo. I say plot, not prot. Ladies and gentlemen, let me surprise you. Go kune Machakos County. It is so near actually from Thika CBD. Ngano nyige itiri navata, kira navata kira gego we ondre. I'm so happy today to see exactly what is happening. And by the way, kwena do gibono market goko maraikara goko wa maithore ti waru thiomi. Nona nitukinyete goko mugunda ni guthaka o barabara cia goko ni o weather. And I'm happy today. Ndagwetera open day. Listen here my brother and my sister. Open day. Mweri 4 wa gatatu tugoka goko tucokeria Ngai ngatho tuhoere mugunda uyu na wigwatire plot yaku. And some guys already through the trust tondu monete we deliver ni megwateire plot ciao. Kiria ungigwatira withino no tiri. Karibu sana. Ukienda kutorera thimu namba ni 0721
077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. This is Matu Almasi Garden. See you on 4th.